Thank you so much MC wa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩĩ ona rĩu Kogi ahetwo nyũmba, Ngai no mwega. First, congratulations Kogi, nĩ wĩra mwega ũrutĩire mamu wanyu, kĩu nĩ kĩrathimo na nĩ ikinya rĩrĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Kogi kahistory gakwa nake nĩ kanene mũno, o toguo karangwauga investor, influencers aingĩ mahethũkĩire Kogi getha manyite. He has been my PA for the last 2 years. Ona rĩu no PA, though for a small distance no PA. Kana nĩ wabutirwo? Kĩũria kĩega. Nĩ ũbutĩtwo? Ndarĩ abutwo wĩra, no nĩ ebutaga rĩmwe angĩrakara, aikaikara agecokia. Nayo kambuni ĩrĩa ndĩrĩ maũndũ maingĩ, warakara wegũrũkia ũkauma, wacoka gũkena ũgacoka kũ. Ndĩracokia ngatho mũno Kogi, nĩ ũĩ gathabarĩ karĩa tũtwaranĩte nawe, na even your mom nĩ aramenya atĩ the first day tũgĩbanga ũrĩa ũgwakĩra mami wanyu, Kogi nĩ okire gwitũ kũrĩa Subukia 3 years ago, agĩkorwo ũrĩa ndakĩire mũciari na akĩnjĩra no nyende kaũndũ ta kau, na niĩ ngĩmwĩra, "May you tap that blessing." Na nĩ ma Kogi nĩ atapĩte the blessing. Nayo blessing ĩyo atapĩte, ndũngĩkĩmĩtapu na kanua. Nĩguo we made an effort kũmũ support na kũmũnyitĩrĩra. Nĩ andũ aingĩ mamũnyitĩrĩire atĩ nĩ anyita. Ndũngĩkĩra mũndũ mũrathimwo na kanua na ndũnamũteithĩrĩria kũrathimwo. Nĩguo mahiga nĩ megũkĩgũra ũguo na kanua? Mahiga nĩ gwĩtio metagio magaka nyũmba. Nĩguo ndũngĩkĩra mũndũ rathimwo ũguo na kanua, you have to make an effort for that. So congratulations one more, na ndĩ mũndũ mũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ na kũmenya nĩ nyitĩte itemi thĩinĩ wa mwaka ũcio na andũ arĩa me gũkũ. O toguo twerĩrio nĩ bishop witũ atĩ igũrũ twerwo atĩa, ndariganĩrwo nani, twerwo Ngai arĩrie igũrũ, narĩo igũrũ rĩarĩrie thĩ, nayo thĩ yarĩrie ngano, nayo ngano yarĩrie ndibei, nayo ndibei yarĩrie maguta, nacio icio ciothe rĩ ciĩke atĩa? No hunjie kana ndingĩhunjia? Arabu ĩto tũthiĩte wega, maũndũ mega, ona raini no ĩ sawa. Nĩguo Reverend waigua atĩa? Ndarigana mau mothe. Thank you mũno, ndĩ mũkenu na on behalf of investor arĩa me gũkũ. Njeri, tiga gũtheka mũno na ũhunjie ona niĩ. Nĩguo papasi raini nĩ sawa. Thank you mũno, ndĩ mũndũ mũkenu na ndĩrahope nĩ tũsupportĩte Kogi thĩinĩ wa ũndũ ũcio akoretwo agĩka. Na congratulations, congratulations bado yũkaga na kũmũ support na kũmũikia kĩndũ. Ndũngĩkĩra mũndũ congratulation o ũguo, nĩ ta kajimu ũraheirwo mwana, we ũthi gwake ũmwĩre congratulation moko matheri atĩa? Ũraigua ũguo? Nĩ ũbange wĩra ũkue kĩndũ nĩguo. So ndĩ mũkenu mũno. Thank you everyone and God bless you. Amen. Wow. That's our boss. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Tũtigũikara mũno. Ndigũikara mũno na ndikũmũiga mũno. Na nĩ ndĩramenya waheshimiwa ona ndingĩenda kũmũiga mũno, no tondũ mũtumia ũrĩa wa Spencer aumire o Kĩrĩnyaga, Madam Phyllis, reke tu atũgeithie. Ĩtiguo? Yeah. Na nĩ tondũ wa Martin. Ĩĩ, ũka madam. Thank you. Karibu sana. Bishop witũ, atongoria aitũ, Mr. Kogi nĩwe ũtũmĩte tũke gũkũ na akui he handũ tũrathiĩte tũrerwo tũrĩ akui watarajiwa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ah, hamarĩtwa njĩtagwo Phyllis wa Mũriũki na Kogi nĩ mũrata. Nĩ ngenete gũkorwo gũkũ na nĩ kĩrathimo kĩnene Kogi ũguo wekĩra mamu. Ona ni January ndĩrarĩ mũciĩ na ndĩrahe mathĩ nyũmba onani. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete Ngai ekĩte maũndũ manene na nĩ wega tũtige gũikara wega Nairobi. Ndĩ Mũkĩrĩnyaga nĩkĩo mũraigua ngiuga Nairobi. Tũtige gũikara wega na tũrĩe wega, tũgathiĩ tũkarĩa kanyama, no mũciari waku aikaraga na mathĩna gĩcagi. Koguo twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na Bishop nĩ watwĩra wega tũnyite kiugo gĩaku. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ ngũreheire mamu wa Kogi mũtu wa Spencer, tũthondekaga Spencer na nĩ tũthondekaga nginya animal feeds. Koguo ũngĩigua nĩ ũrĩithagia ngũkũ, ngũrwe, ng'ombe, ciothe nĩ twendagia. Martin nĩ brand ambassador witũ na Ngai amũrathime. Thank you. Asante sana, tumuhurire ruhi wega. Ngwenda gutambura na gitio mundu uria werirwo kioneki giki e wa keri na agiita mahiga mothe maria makite nyumba ino ni mwanake wi haria witagwo Brayo wa Ndarugo Mawe. Ni tuwega tukimutambure. Hurirai uka uka Brayo ndagika o imwe tuke tumuhurire ruhi wega. Na Brayo agiuka haha ndagika o imwe tu he mwanake ungi murata wakwa wi haha witagwo Kinyua, uka Kinyua. Brayo ngerageria. My bishop mwena wa kanitha Moses Kuria, our MP Bosrede, na inyuothe mũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwo njĩtagwo Brayo, ngoragwo na kware mwena wa Juja na marori ma gũkua mahiga. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkenerera kĩrathimo gĩa Kogi, tondũ mũthenya no ũmwe tu wakĩire na Kogi nĩ mũira na Kogi nĩ oĩ mũndũ ũrĩa waheire ngiri cia mbere 300 kĩnjĩra twarĩa mũthuri ũcio mahiga na kagoto na mũthanga. Na nĩ ngwenda gũcokeria mũthuri ũcio ngatho, etagwo Bishop Benson Kamau. Ũcio nĩwe waheire ngiri 300 cia mbere kĩnjĩra Brayo twara mahiga gwa Kogi na mũthanga na kagoto, na reke mũndũ agacokagĩrio ngatho eka wega. Twaitire indo icio na gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩakĩtwo no Kogi arĩ na kĩoneki. Ũcio nĩ ũndũ mwega weka na nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho na gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩtũĩ nĩ ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũyũ, the blessings is in the neighborhood. Ngai amũrathime. Wow. Tũgũcokeria Bishop Ben ngatho mũno onake nĩ tondũ wa gũ-support kĩoneki kĩu. Rekei tũmũhũre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Thank you so much. Ndagĩka o ĩmwe Mr. Kinyua, nawe ũgeithie customer ciaku nĩcio ici. Yeah. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Kogi no atũigĩrĩra mahiga makara mahiũ mũtwe. Gũtuonia njĩra ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria aciari aitũ ngatho me muoyo. No mbere ya ũguo nĩ ngwamba kũgeithia bishops arĩa me haha, nĩ watũhe kiugo kĩega mũno gĩa tĩri. Na no nyende kũigua kiugo kĩu kĩngĩ kĩa nyondo. Nĩ thengiũ mũno Bishop. Nĩ thengiũ atongoria aitũ Dama wa Dama Mobile, thank you very much. Niĩ njĩtagwo Kinyua wa Method Sister Lock Salon. Ndutaga wĩra wa njuĩrĩ kũrĩa Nairobi. Karango nĩ aranijoinire brand ambassador wakwa, wamũbuata nĩ ũgũtuona hau. Na no tũmwerũka mũno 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 mwĩkinya Nairobi, mũke tumuthondeke njuĩrĩ, tumuthondeke ndwara, mũkorwo mwĩ smart, ũguo mũhana smart. Na nĩtwacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atwĩtĩte. Thank you very much. Asante. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you Mr. Kinyua. Na handũ-inĩ ha andũ a itũra rĩrĩ na atongoria a itũra rĩrĩ, nĩ tũĩ mũini witũ wa itũra rĩrĩ etagwo Sofinga wa Bibiana. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ hĩndĩ ĩyo kũngĩ agũaga onake no agũire. Thank you so much. Mheshimiwa witũ Madam Amushoba Mheshimiwa Moses Kuria, ahunjia Pastor JJ na inia aitũ na arata a Kogi. Mũrĩega inyuothe? Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana na gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ nĩ harĩa kĩanda Mũhũhũ, na koguo gũkũ nĩ kũmwe na gwitũ nĩ kũraiha gwĩ kũraihu mũno. Koguo Kogi nĩwe ũhingaga mwena ũyũ na niĩ ngahinga mwena ũrĩa wa Mũhũhũ Kĩganjo. Ngwenda gũgũcokeria ngatho mũno Kogi nĩ tondũ wa kũiyĩra kĩrathimo he mami na andũ a mũciĩ na bamĩrĩ yanyu, na njokerie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa we kũheo maguta maingĩ na meciria maingĩ ma kũririkana mũciĩ, tondũ wĩ mũnini na kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũnene gũkĩra kũrĩa umĩte, kana tiguo? Koguo nĩ tũkenete mũno tũrĩ andũ a itũra Na nĩ watũma tũgathwo mũno o kuma kĩanda nginya rũgongo, ũkĩũranio mũthenya wa gatatũ andũ marora nakũ arĩa makoragwo na maguta ma kĩanda. Na rĩu kwerĩkana kwambatĩtwo gwako gwa Kogi. Ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ aitũ a Nairobi naini na arata na investors nĩ ũndũ wa Kogi. Karangũ Kogi niwe mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarũgamĩte na akĩnyitĩrĩrwo mũno nĩ Moses. Ona twarĩkia gĩtĩ twagwa, Moses niwe woire Kogi na akĩmũthondeka mũno. Na niĩ nani ndagatiragĩrĩra o hĩndĩ tondũ nĩko karĩ kanini. Gakera tondũ niĩ ndathurĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ndathurĩtwo ndĩ mũnini kũmũkĩra, gakomĩrĩria gakera kĩrĩrĩria mũno makĩria. Na rĩu no atuonia nĩ wathire ũgĩetha arata, na rĩu arata nĩ waya. Na nĩ tũgiĩkĩte mũno nake na mĩguĩ, tũgĩthiũrũrũka gũkũ ngeria gũteithia andũ. Koguo no njuge mĩtugo ya Kogi gũkũ gĩcagi ti mĩtugo mĩaganu, nĩ mĩtugo mĩega, na nĩkĩo gathi na kũrĩa gagĩthiĩ gakĩũhĩga makĩria. Koguo kĩrĩa tũkũhoya nĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka ta Kogi na tũhĩge o ta Kogi na tũrathimwo o ũguo Kogi eka atĩa rathimwo. Koguo karibuni sana gũkũ gwitũ na mũigue mwĩ mũciĩ gũkũ, na mũngĩtukĩrĩrwo kĩrĩa hihi kĩngĩkũmakia no njogu kumĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũkũgia. Koguo mũtikae kũmaka makĩ, mũikare na mũrare tũraranie na inyuĩ. Karibuni sana Pastor JJ Bishop na ahunjia aya angĩ, mũrĩ andũ a bata. Harĩa nĩho harĩa nĩho warũgamaga hĩndĩ ya Uhuru Pastor JJ, tũgĩthiũrũrũka gũkũ. Koguo nawe ũrĩ o mũciĩ kũrĩa wambirie. Thank you so much Karago. Asante. Thank you so much. Reke tũhũrĩre Sophie rũhĩ wega. Tũthiĩte wega biũ, tũthiĩte wega biũ. Na tiga wone. Finally, finally, mũndũ ũrĩa ngwendaga arie handũ-inĩ ha aini a mũthũngũtho etagwo mũndũ ũgwĩtwo Kajoni Kariũki. Mũico wa reri. Nĩgetha Kogi ndakanakinye kũ. Bishop kanitha, waheshimiwa Moses Kuria, Gathoni wa Mucumba, na arata a Kogi mũrĩega. Njĩtagwo Kajoni Kariuki. Kogi nĩ mũrata wa aini othe, ahana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩu nake Kogi nĩ mũrata wa aini aingĩ. It's a big challenge to us hau ũkinyĩte na maũndũ marĩa ũreka, tondũ angĩ Gathoni wa Mucomba mweci ona matiinũkaga gĩcagi gũthiĩ kuona aciari ao. Rĩu tiga ũroka gwaka gwakĩra mũciari nginya kũinũka kwarĩ thĩna mũingĩ mũno ribarori Sovinga, na no tũthiĩte tũkĩoigĩte na Kogi. It's a big challenge to us nĩ ũndũ wa aini othe a John Njagi na arĩa angĩ hau ithaka drama no gũkũ akanaite, nĩ tũkwendete mũrogĩa na kĩrathimo kĩingĩ na thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Thank you so much. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ ndĩramenya by extension mwathani nĩ atũmire ngatuĩka wa Gatũndũ South, no rĩu rĩ itanoka gũkũ Gatũndũ South ndingĩriganĩrwo atĩ chairman wakwa nĩ Ben Githae na nĩ wa itũra rĩrĩ, kana tiguo? Nĩ tũgũgĩthiĩ kagio-inĩ twage kũgeithania ĩ, na itũra rĩu nĩrĩo rĩakwa chairman, nĩ tondũ wa ũkorwo wa itũra rĩrĩ nĩ ngwenda ũgeithanie. Asante ma D, thank you muno Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, my bishop, Bishop JJ, Ona investors arĩa othe twĩ gũkũ mũtongoretio nĩ Ndama na aini wenzangu na andũ othe a Gatũndũ, mwathani arogocwo. Ngeithĩrei rĩera-inĩ wega. Niĩ no ngatho ngũcokia nĩ tondũ wa Kogi, tondũ Kogi nĩ Kogi tiga kĩgu, tondũ rĩrĩa gokire gokire na ũgĩ mũingĩ mũno Nairobi na akĩnyitana na andũ na nginya niĩ tondũ tũtioaine o ũgĩ-inĩ wake angorire handũ ngĩenjwo akĩ-introduce harĩ niĩ na tũkĩambia gũkũra thabarĩ ĩmwe. Na nĩ ũru mũno kwaga gũtĩa maguta marĩa matũtongoretie ma Mheshimiwa Moses Kuria. Na by the way tũgĩũka na Martin nĩ ndakũgweta, ndamwĩra niĩ ndĩrona wĩra ũrĩa harĩa Moses Kuria atigĩire tarĩ oho wagĩkinyire, na nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio ũrĩa tũkũwĩciria tondũ nĩ tũrakũbatara mũno mũnene witũ. Maguta mau nĩmo mokĩte moimanĩte thutha makarehe a Sofinga, maguta mau makagucania makarehe rĩu a Gĩthae, makagĩra rĩu Kogi, rĩu ningĩ nĩ maragĩrire Brandoni, na maguta mau megũka magucanĩtie Gatũndũ witũ, o mũndũ oneke na kaheo. Maguta marĩa matuonirie atĩ mĩaramano na ithuothe ũguo mũratuona nĩ wega gũkũgana wĩ muoyo ũguo tũhana, o kaũndũ twĩkĩte hatiagaga gatururu gaku, hatiagaga ngiri yaku. Tũthiĩ tũnyitĩte andũ aingĩ, andũ aingĩ Gatũndũ witũ ĩno ĩkũre. Onawe tondũ Karangũ nĩ ũrokire Gatũndũ ĩno, nĩ ũgũtũteithia gũthiĩ tũnyitĩte anake na airĩtu, tũthiĩ tũtheremete Gatũndũ itũ ĩikare wega. Ngai amũrathime inyuĩ mũkire gũtũnyitĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkire na mũigue mwĩ mũciĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you, tuhurire chairman rũhĩ wega. Tũrathiĩ twarĩtie wega mũno na ũhũthũ, na rĩu handũ-inĩ ha andũ a media mũnjĩtĩkĩrie he Wanjikũ wa Njũgũna. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega, akwario ndagĩka ĩmwe nĩgetha nake kĩhenjo anyitĩrĩre mwena ũcio ũngĩ. Ko Bishop JJ na atungatĩri othe, Mheshimiwa Moses Kuria, my first and ever boss, Gathoni wa Mũcomba, na andũ arĩa othe mũkĩte gũkũ, mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Akorino Jesu nĩ mũrĩithi. Njĩtagwo Wanjikũ, o toguo mwerwo nĩ Karangũ. Wĩra wakwa wothe ngũgĩciria ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa media, tũkĩruta wĩra na Bishop akĩbundithia wĩra ũrĩa twahetwo nĩ Gathoni. She's such a role model kũrĩ mũndũ wothe wendaga kũingĩra thĩinĩ wa media. Na Bishop nĩ augire ũguo mũrona Gathoni mũtimũĩ, ithuĩ nĩ tũmũĩ, and we know that this lady will one day be the president of this country. Kũngĩgakorwo na the first female president, don't joke with her. Ndarĩ ithako ũyũ, no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ akĩnjĩrĩte ndũgame, ngĩmwĩra niĩ tondũ ndakiugĩte tũkĩambatia baba kĩrĩma na nĩ kwaremire twĩna Ben. Rĩu nĩ tũkũrora maũndũ ũrĩa mahana mheshimiwa Kogi ona saa ta saa hũmire Kogi tũticemanĩtie ihinda iraihu, but wĩra ĩrĩa tũrarutaga nake. And nyina wa Kogi, you have a wonderful son. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wa goro, nĩ watũma tũite maithori arĩa twoka gũkũ, tondũ angĩ aitũ tũnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya ma aciari makuire tene. My mother passed away like 30 years ago, and I still believe I am here because of her. Koguo mũndũ wĩna mũciari ũkiuma haha, this is a challenge atĩ nĩ tũgũthiĩ tũmacokerie ngatho, tũmere nĩ mekaga maũndũ mega, ona hatarĩ ũndũ ũngĩ ũmwere tu thank you. So thank you so much, may God bless you. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Nĩ atuĩkaga emotional, nĩ arĩraga. Mũndũ ũrĩa wa mũico ngwenda kũhe nĩ mũtumia ũrĩa wa supply indo icio ciothe muona cia maĩ kũu, etagwo Shikoda Phil. Ndagĩka oro ĩmwe, Shiku, ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha nengere mheshimiwa Shiku. Shiku ũgĩũkaga kĩhenjoka. Shiku ekũraihu. Now. Akini ũgũtũgia. We Magdi nĩ ũgũtũgia we. Geithĩka itĩri. Thank you tĩri. Reke tũtare na maandĩko. Geithĩkai tĩri. Ngwĩciria ona mũkĩra ũguo tĩri nĩ mĩthemba. Ihũmba he tĩri kĩhũmba ũguo twerwo. Tĩri ũngĩ wa nĩ tĩri ndũhanaine gwĩ clay soil andũ arĩa airũ nĩ tĩri ũrĩa mũirũ ũcio wa clay. Loam soil nĩ mwa red soil. Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, red soil, asante sana. Mheshimiwa Moses Kuria, red soil, asante sana. Aya, mheshimiwa ũngĩ mũrata wakwa harĩa nĩ ndoro theri, thank you, nĩ ĩroneka nĩ kũira kũira mena security witũ. Yeah, Bishop JJ, asante sana tĩri wa gũthinga ndoro ĩngĩ Bishop Mũthee nĩ ndoro ĩgacoka ĩgaikĩrio tũmakara mwethi wa wĩra akaga ngoro ya junior rĩu nĩ gĩtĩri ũtangĩmenya harĩa kĩenjirwo gĩgĩetha wĩra rĩu nĩ wanyita gĩgĩetha wĩra na gĩgĩetha wĩra tuge wĩra wonekaga wethwo na wĩra nĩ gwethwo Ngai arathime Kogi na mamu wao na family yao. Thank you muno, njĩtagwo Kĩhenjo. Skoda Bill njo nä å hä tagia må no tåraugä wacemania na ngarå ihinda rä rä å gakorwo wä kain kå ruta wä ra å coke wage må cara ti å ndå mwega aguo ngaruia twä hamwe bro na å gå kwagä ra. My bishop na atungatĩri arĩa mwĩ gũkũ na waheshimiwa mwathani agocwo ha marĩtwa njĩtagwo Shikoda Ville. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa Kogi. Kogi nĩ mũrata witũ, nĩ atũnyitagĩrĩra ithuĩ ahũri a biacara mũno, na ithuĩ twauga tũke tũgae kĩrathimo hamwe nake. And Kogi, congratulations so much, God bless you. Gũtirĩ kĩrathimo kĩ bata ta kũrũgama na mũciari waku. God bless you so much, thank you. Thank you. Thank you. Ndĩrenda tũgeithio nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Kũng'ũ Smart. Ĩĩ, oh, mheshimiwa gũkũ e gũkũ. AMCA nĩyo protocol. Akũri nĩ mamenyeire protocol kũ? Okay, ũka MCA wa gũkũ nĩgetha wĩte MCA wa kũu kũngĩ. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana mheshimiwa. Bishop Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, Mheshimiwa Kong'o Smart, Mheshimiwa Migwi na aikari othe na arĩa othe matũcereire gũkũ. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Julius Kahũra wa Werũ, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndũgamĩte mbere yanyu ta MC wa gũkũ Kĩganjo. Niĩ nĩ niĩ twarũgamĩte na Bwana Kogi ona Suvinga, no Ngai agĩteithia ti kwagĩra ndagĩrire mũno, twĩ hamwe. Kura ciakwa cikĩingĩha, ciao cikĩnyiha, Ngai akĩhotanĩra, twĩ hamwe. No makĩria ma ũguo siasa nĩ ciathirire, nĩ mũrata wakwa. So njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ e mũrata wakwa, nĩ wega ndĩmũ congratulate hĩndĩ ĩrĩa areka wega. Tũkire arathimwo nĩ aciari ake, na ona ithuĩ tũkire tume gũkũ tũrĩ andũ arathime. Twĩ hamwe. Kwĩragwo ũngĩikarania na mũndũ wĩna kĩrathimo, ona nĩ ũhutagia kĩ? Kĩrathimo kĩu. Twĩ hamwe. No ũngĩikarania na andũ ena irumi, no nĩ ta ũkĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩu. So tũkire kũrathimwo o ta ũguo Kogi okire kũrathimwo. Ndikwenda kwaria mũno, no ngwĩre Bwana Kogi, kuma ũmũthĩ ĩtĩkia wĩ mũrathime na kĩrĩa ũhoyaga Ngai waku nĩ egũkũhe. Onokorwo ti MCA, Ngai nĩ egũkũhe. Hau mũno ndikwenda kwaria mũno, no hena ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Ngai, nĩ njũĩ mũgĩũka gũkũ nĩ muona twĩna thĩna mũno wa bara, na nĩ tiguo? Nĩ muona twĩna thĩna? Nĩ njũĩ mau mau road ti yakwa, ĩyo ndikwaria ũhoro wayo. Sawa sawa? No korwo no mũrie andũ aikari a gũkũ no makwĩre bara ĩno korwo nĩ tene, ũguo tũpakĩte ngari tũtingĩpakĩte. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ hĩndĩ ndĩrakorirwo ndamĩrĩma na nĩ ndĩrenda kũmĩita rĩu maramu probably in the next 1 week, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mũgĩũka gũkũ gũgakorwo na bara njega. Sawa sawa? No mũgacoka na nĩ mũgakora maramu tondũ ti ng'ano ndĩramũhe cia marimũ. Sawa sawa? No ũndũ wa mũico ngwenda kũgweta, nĩ ndĩramenya gũkũ twĩna investors aingĩ mũno. Nĩguo? Na niĩ no ndĩmũhoe na kĩheo na gĩtĩo kĩnene tu ndĩnyihĩtie. Hena cukuru ĩ haha wĩtagwo Kĩanjo Polytechnic. Ndaũkorire wĩna ciana 8, Ngai arandeithia ndĩraũkĩria thaa ici ndĩna arutwo 500 thĩinĩ wa kĩrathi. Angĩkorwo wĩ investor na no wende gũhihi gwĩka kĩndũ gĩtagwo corporate social responsibility, ũteithĩrĩrie cukuru ũcio kwĩrũgamia biũ, nyona kando na rĩtũteithie ciana citũ cihote kwĩrũgamia. Mheshimiwa Moses Kuria, na gĩtĩo kĩnene nĩ njũĩ rĩu nĩwe advisor wa our president, wĩ advisor wake, ndagũthaitha bara ĩno ĩ haha mũndũ ũtoĩ gũthiĩ flyover kuma haha tũrĩ nĩ ndagĩka 20, no barabara ĩno tũkĩaria ma ndĩthiĩkaga, no nĩ ndĩramĩthondekire, nĩ ndĩramĩrĩmire. Korwo wahota gũtara president ũmwĩre oke atwĩkĩrĩre rami haha, tũtingĩgĩa araji, tũngĩgĩa rami no tũgũcokerie ngatho na Ngai akũrathime. Asanteni sana. Wendaga wĩte Kũng'ũ Smart. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kukaribisha mũruna wakwa, nĩwe mũraihu mũno mbunge, ĩĩ nĩwe mũraihu mũno, etagwo Mheshimiwa Kũng'ũ Smart, nĩwe ũrũgamĩrĩire itũra rĩrĩ tũrigainie nayo rĩa gũkũ kĩa Mwangi. Karibu sana. Aya, thank you muno, mugeni wa gitio ari maitu wa Kogi na family yanyu, mugathe Bishop, Bishop JJ, atungatĩri othe, Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Maitu Gathoni wa Mucomba, ndĩrona Mheshimiwa Mĩguĩ, kwĩna heshimiwa aingĩ mũno, ndĩrona nginya Waiganjo na heshimiwa aingĩ mũno me gũkũ, na inyuothe mũkĩte mũrĩ ega inyuothe. Ngai ũcio ũngĩ mũnene wagĩrĩirwo nĩ Kũng'ũ Smart Kawanjikũ. Gũkũ gwitũ manjĩtaga kanini Kogi nĩ ũndũ wa kwenda Ngai na kwenda andũ. Mau timo mandehire, niĩ njagũrĩtwo wondi ĩyo mũhetũkire harĩa ĩtagwo Kĩamwangi, na ndacagũrirwo na kĩama gĩtagwo Tujibebe wa Kenya Party. No niĩ to nginya ingĩaria, no no nginya ingĩũkira nĩ tondũ he gathabarĩ tũtwaranĩte na Kogi, nĩ mũrata wakwa na twamenyanire tene ona tũgĩetha gĩtĩ 2017, tondũ no ethaga twarĩ onake na gũgĩkĩaga gũthiĩ wega hĩndĩ ĩyo. Njuge Kogi gũtirĩ kĩndũ kĩa bata, na nĩ twerwo nĩ Bishop atĩ wĩna mũciari waku ĩka kaũndũ ũkonage, githĩ tiguo? Nĩgetha mũciari nake agakenaga. Kogi gĩkeno kĩrĩa enakĩo nĩ tondũ wa ũguo ekĩire mamu wao, tikĩo gĩkeno kĩrĩa kĩna mamu wao. Mamu wao ena gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ nĩ aciarire mwana na nĩ eka kaũndũ atarĩ eciria nĩ ageka, githĩ tiguo? Koguo Ngai akũrathime Kogi na agwĩke wega na ũthomage thimo 22 kamwari ga kana iria ciugaga atĩ gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ atĩo, atonge na atũre matukũ maingĩ. Ngĩrĩkia ke njuge nĩ tondũ nĩ twacagũrirwo, inyuĩ nĩ mwatũheire wĩra, ona inyuĩ gwĩ kũrĩa mwacagũranire, githĩ tiguo? Mwacagũrire andũ atandatũ, kana tiguo? Ithuĩ tũrĩ atongoria tũtirĩ na, twĩna thirĩ wanyu, inyuĩ mũtirĩ na thirĩ witũ, githĩ tiguo? Na ndĩrenda kuga ũguo ndĩ MCA tondũ nĩ hĩndĩ rĩu MCAs rĩu maranjia kuoneka nĩ andũ a bata, nĩo marahũthĩka rĩu kũnyagia gũkũ na kũrehe haro, nĩ kahinda ga kũrutĩra andũ wĩra. Sawa sawa. Kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũguo tũrerwo anga kĩna kĩ, gũtirĩ maũndũ mau me kũu. Ithuĩ tũrenda thayũ na tũheo thayũ nĩ tondũ nĩ twacagũrani, githĩ tiguo? Twahunjĩrio twerwo atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia Karangũ, twerwo atĩ gũkorwo wĩ mũndũ mwega ti kwaria Gĩkũyũ kana hihi kũrĩa umĩte, githĩ tiguo? Koguo ona tũrĩ atongoria ithuĩ kwagĩra gwitũ nĩ maũndũ marĩa tũgwĩka tũrehere andũ aitũ, githĩ tiguo? Siasa icio ingĩ itigoka 2027, tũgĩe thayũ, tũhoere bũrũri witũ na Ngai atwende na amwende. Thank you Karangũ. Thank you, thank you Mheshimiwa Kũng'ũ Smart. Ndĩrageria gũteng'eria tondũ ũrĩa Guys, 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 isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paint. Transform your house today and inspire your imagination.